Amemba a gĩkundi gĩkĩ gĩa kũigithia kĩa Amika magomanĩte nĩguo gũthũrima mathabu ma mwaka ma sacco ĩno na oho kũrora ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra amemba ayo. Rĩrĩa minister wa education ara announce irathi imwe ikorwo igĩcoka cukuru, Amika nĩ tũraheire nĩ tũrambirie kũhe aciari school fees na nĩ tũheanĩte mbeca nyingĩ mũno cia school fees gũteithĩrĩria candidate classes gũkorwo magĩcoka cukuru. Na o ta honge ingĩ, maratarĩria ũrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa Covid-19 kĩamahutirie, kuona amemba ao arĩa mahetwo ngombo matikoretwo makĩrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũngĩaga gũcenjia in some few years to come, ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa Murang'a nĩ gagũkorwo gagĩthira. Na tũtingĩkĩenda gathire tondũ ta bengi ĩno itũ yanjĩrĩirio nĩ arĩmi a kahũa. Koguo nĩ tũrakĩhoya rĩrĩa thirikari mara make some policies kũgerera minister wa ngirigaca maka involve the right people. Amwe a amemba a sacco ĩno nĩ arĩmi a macani arĩa marehokaga nĩ kwamũkĩra marĩhi mega ma bonathi ya mwaka ũyũ ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka. Ũrĩmi wa macani nĩ ũrahutirio kidogo tondũ mbeca iria arĩmi mara expectaga kũrĩhwo nĩ iranyihire nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo. No ithuĩ ta bengi ya Amika, customers arĩa nĩ tũkoretwo nao na aingĩ nĩ tũkĩmahete marũni, nĩ tũmetĩte tondũ makoretwo me customers aitũ ega, tiga nĩ rĩu gũgĩthũkĩte kidogo, tũkameta tũkaranĩria nĩgetha tũthiĩ tũkĩricendiaga rũni rwao. No meranĩire gũteithĩrĩria nginya macukuru harĩ kũgacĩrithia motungata ma mathomo. Tũgacoka tũgateithia macukuru mũno kwanja marĩa ma private schools, marĩa ma andũ kĩũmbe, marĩa makoretwo namo me affected mũno, tũkamahe mbeca cia kũmateithia gũ stabilize na kũ na kũ ensure atĩ nĩ matuĩka compliant na protocol cia COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.